Andũ a diaspora, andũ a diaspora, andũ a diaspora. Ndigwa mundu ngikira tukaingiria ni internet ni hao ina wendi go ya musaina oyo ti musie wa mundu kana nyumba ya mundu ndikaingira niki and the truth ni ndi na ma Niĩ na ndienda kũigua harĩa ũthikĩrĩria gũkũ mbere akĩgana ũrĩa atwarithagia ngari cia goro. na nikio mwabuataga mutia buataga Biblia kana kumubunjĩria Ena kĩheo gĩa kũhaicana ũyũ. misi pastor misi bishop misi Ti pastor, ti bishop na ti prophet niauga. Gwĩraga cika maji kũgũragira maita mai ũgatahĩka ũria wa njirũ ũcio ũgakĩrĩma akarirwo kĩu kĩrĩma nginya mbogo ikĩenda kũra mũndũ ũngiuga wĩcicema ndũngiuga no waharirwo kĩrĩma mũtumia tawe wokire gũthaka nani wathondeka ndĩka mwana ka gũthaka nani waharirwo kĩu kĩrĩma nginya thũkĩmĩra nokĩaga thayũ Mũigua ngui iria mũthiaga kũhe ndeto cianyu. Arĩa mwĩ diaspora mũciige ikerĩ. Nginya kanjũ cia uchawi. Na mutap na mushiri drede sio ni asema kwa gani Nĩ gĩthuri kĩrĩa nĩ gĩpasta kĩrĩa kĩrarumana. Ona akoragwo na andũ akuoya thimũ. Aiyũrĩtie andũ nyũmba. Nĩ arĩ call center mwahũra thimũ. Rekondi cianyu. Iria mũmũheaga ndeto. Record. Kila kitu nafanya kabisa kama unataka evidence iko hapo. Yes. Ndeto iria mũheanaga ciĩ hau. Nĩandĩkĩte. Don't try me. Gĩkeno gĩakwa ti gũthikĩrĩria mũndũ ũyũ akĩgana tondũ ahunjia ingĩ nĩ mareka ũũ na ndageria kũmwĩra mũtiraigua andũ aya. Ndaririe na gĩkabici hĩndĩ ĩmwe twaragia nake gakĩenjoy gakĩhenia onyesha gĩkanyonia. Ndamwĩra mũndũ ũcio tũkĩaria nake nĩanjĩrire nĩarekondaga andũ kũiga evidence. Mũnyite haha na mũnyite rĩngĩ. Inyuĩ mũhũragĩra ahunjia thimũ mũtumia kana mũndũrũme nĩarĩ na recording ya information cianyu ciothe. Andũ a diaspora. Okay, itũrũro kaheana marĩtwa manyu anyu othe ũkagweta kwanyu nĩkũ ũkahe mũcene nĩkũ wothe ciana waciarire kũndũ ũgĩte ũmaraya wahũrĩte mũthuri wa mbere gũtiga ũkĩhikia nĩ ũngĩ ũrĩa mwĩkaga na arũme aya na marĩa akũrũ ũkahũngwo nĩ mũhunjia na nĩ mũthuri ũcio nĩ mũkũrũ wa mĩaka itana mwĩkanaga atĩa ũkatarĩria ciata mwĩ recording-inĩ araruta nginya mabuku akĩganyandĩkaga information ĩyo yothe ma recording ine ameandika mabuku nigetha ndakanariganĩrwo ũyũ etagwo Wanjiru wa ng'ania rũgano rwake ena mabuku maiyũrĩte recording cianyu na maũndũ manyu. Andũ a diaspora mũgatiga mwana ũyũ mwekwo atĩa ũkĩingĩra ndege mwarĩ na mũhunjia nĩ ũgĩtĩkĩte nĩ wahoeirwo nĩ mũtumia fulani ũkĩhaica ndege ũguo tiguo kũrĩ Ngai agĩkũmba wĩ nda ya nyũkwa nĩ akũĩ na rekondi yaku na biography yaku yandĩkĩtwo matu-inĩ ũguo wothe kũrĩa guothe ũragerera na thĩna ũrĩa ũrarĩa nĩ kwandĩkĩtwo. Information ĩyo yothe ĩna Ngai. Rekondi yaku nĩ ta kalenda. Information yaku marĩra waciarirwo na harĩa ũgakuĩra ĩho. Ti mũhunjia ũratũmire ũkinye kũu ũkinyĩte. Ti mũnabii ũgũkinyĩtie hau na ti pastor wanyu na ti ũ. Nĩ Ngai. Hatirĩ maũndũ mothe ũragerera nĩ marĩ mandĩke. Marĩ ho. Kĩrĩa wĩka no kũhoya Ngai yani Ngai ndangĩkũhe magerio ũtangĩhota kũgerera. Nĩthuĩ tũtamenyaga rĩrĩa warĩkia kũmenya Ngai ndangĩkũgereria maũndũ ũtangĩhota overcome. Noguo kahurũka ũmenye maũndũ mangĩ nĩ marĩ ho. Koguo kĩrĩa warĩ no kũhoya Ngai akũhe grace ya kũmatuĩkania. Werũ ũyũ warĩ ho warĩ mũbange. Ona ciana cia Isiraeli ciarathĩtwo mbere atĩ nĩ igathiĩ werũ-inĩ nĩ igatahwo. Ũkaigua mandĩko marĩ kuo nĩ kwandĩkĩtwo nĩ magatahwo mĩaka maigana ũna. Macoke Musa Ngai nĩakarĩici mũndũ wa kũmagĩrĩra kumbe no Musa egũciarĩrwo kũu ũkombo-inĩ. Kana gatuĩke arĩ twana tũraciarirwo tũteo tũhĩĩ. Mũirĩtu wa Farao arogote kana kumbe nĩko gakahonokia rũrĩrĩ. Rũtũire rũkomete gũkũ. Maũndũ mothe ma Ngai makoragwo mũbango-inĩ. Gũkorwo warĩ mũmaraya ti kuga wĩna mehia maingĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ. Atĩ ũgwage moko ma mũmaraya ũngĩ wa mũndũrũme ũkamũhe ndeto ciaku ciothe. Ũndũ ũyũ ndĩraria in general nĩ ũndũ wa andũ othe me diaspora handũ ya rũma. Mwĩna kamũtugo kau inyuĩ othe. Ka wa trust mũndũ na nĩ mũndũ wa thĩ ti Ngai wa mũhe ndeto ciaku ciothe. Ona ũrimũ ũcio wagĩthirire. Kamũtonaga movie nĩ mwabundithirio na movie cia tene cia Hollywood. Ti andũ mathiaga harĩa Friday Kathareki merĩte andũ ũkaga Friday kũheana ndeto ciaku ũkaheana ndeto handũ gatirica-inĩ ũkahũrwo kobi nĩ warekerwo
kumbe ni murare kodwo ni tondu hena andu metereirwo marekira crime kundu maroraga na kundu maoka kwiyaria makirikia kumara marango ni FBI agakonia baji chik uretereirwo ku uga confess ukagirwo andu marikia kumenya ndugubagiti u confess na mundu wa thi ni movie ciumire ti iko andu othe uhoro ni ukugirwo ni borithi omuthi umurirutaga nguo mukanikwo murianikagwo ta pegi niwe mutikaumira kwaria cia mundu na kandu aka ndamukanirie riria ndaiguire kwa Virginia mungemenya ni na Virginia kindu kia mbere akuhenagirerio kamwirira ginya kwanyu niko igo ni kuheaga threat tondu ni ginya kwanyu na mathina manyu mothe ni wa muheire ndeto kuungirio kimwira nigo rikiragaga ukiria na ndeto icio kuma hindi ongeja gucanura andu mutigacwe kuheaga andu ndeto cianyu ciothe githemba kiu nyona rewa igwa ndana thikwa na feed ira hena marito ma mami ira hena marito ma andu aitu ma sister ciakwa ona waria tukwaria ge sister ndina sister kana ndina kana ngukuhe ndeto in general no ndirahe details ndutire muno ngimena marito ma andu aitu ndamoi na ndoe ni nako hende totaheanaga we niwe uma na thina thio individual uthondekwo ari we hoerwo ari we kuria guthia gwikwo manage kwa ari we ona kwa ni kugwa thuria ciama ikote utinda woria marito ma andu anyu heana magtarimo ona nikiretekera gutwara alta-ini cia andu toi marito ma andu anyu information cia alafu wathi kundu tiga ku include family nikio rakora andu matwa gukua makua gothe thiini wa mucii wathie we ika ona uria kihiko hikaga uri wika no taguo ungikeohania na mathabahu mothe to wathi kuhikira ngoma kana kwa muna fio guthiaga wathi kuhikira roho toi koguo thi uri wika tiga ku include family ate mamu anyu na batara mahoyo kamuingeria ho tata witu ni arabatara gacoco witu kamarehe ko maritwa mao no karehe andu anyu no kanja kumahuriria kwa mundu toi no ri mundu ndu mutikiota kumwariria tha ici ni kura mukura riu no mwihithire tondu no igwa raiga nginya nyugo na ona ni ndimahoyagira anga ni ndahoire anga wanyu na brother ciaku na mutumia brother ucio tene uneanire andu anyu ucio ni mutugo moru muno na ti mundu mwe wikaga wana uyu wina andu othe me diaspora ndio no wahenirie andu othe tondu wahikitio ukihika wari mumaraya kana wari wekika ngati kana weke wendagia kirabu wina mehia maingi munabatara kuhoerwo no kuhenetie ngai ni akuwe na nikia kurathimire na nikia kurutira umaraini ucio no toi ngai ahuthiraga sample na mumaraya kira kuheana uhoro ngai awe tu ari mumaraya na nikia kurathimire akweherie kuo ndakurutite kuo wicokagie marima-ini ma njangiri ingi cia rume ikuhenage wina mehia maingi urabatara gutahika nigetha ngaki igakoma na ikuhenia na iragurathimithia ngai iragwika ngatia ngai ni ayo ona Goma mutumia wa Hosea ari munafina hairo mumaraya ni ngai ahikie Rahabu ari mumaraya na niwe watwikire the connection spice ya tumone Joshua cia ngai muigite hau hena gitumi ngai ni ahuthira mumaraya tondu na sample nda kuheana tondu kuga mumaraya ti kuga ati mumaraya to kwendia mwiri ni mundu wothe urahoya maroho ma mikira toguo murathite gucaria mundu ucio mukiuga ni munabii muto arahoya roho wa kuzimu arahuthira majini kwa ngai mumaraya ni mumaraya wa kiroho no maraya mari kuo no ngai mahuthira ta sample ona mutumia wa Juda ta mari mumaraya ecidie ni mumaraya githi kugura Juda githi kugura ri athite kugura oire mumaraya wa mwenderia tiga ni mbete cia tumira na muthegi akamenya komira na mukawa murio athite kugura tarume ari angi makomathite kugura koguo ndugakoroge ciana wina mehia maingi muno tondu wari mumaraya thia kuhenio ni njangiri cia andu cia nabii ati tondu wina mehia ngamari kwambe uragirwo kigongona kia umaraya na ni kundu wahikire ngai akiuragite tene na nikia kuheira muthuri ukihika kongiari na kigongona kia umaraya ndongerutirwo na muthungu cio akurutire kuria kurutire koguo muheragie mentality ati urio muohene kigongona kiu kia umaraya kiabunjirwo ni ngai tene na kiabunjirwo matu-ini to nginya ikorwo gibunjwo ndu urona na maitho ma mwiri ngai ni akwehereirie mumaraya riria akuheire muthuri ukihika ni akweheririe list-ini ya maraya koguo wiyeheragie na kuhenio ni mundu urio na umaraya ukuhete asa ona niwe urenda urure makiria tondu mundu ucio akiaria ndimuthikiririe ndaigua akiuga ati ona hoyagira andu mathi mahure umaraya makamutumira mbia tena hindi tukiaria nawe ndakuhoyagira mai gakuhe turire tuguka twiho ugathi ugahe tuguka tu tugatahika tugakune mbeca ukandumira riu uraiga niwe waheire mbeca icio na ni tuguka turia wakomaga natuo twaheaga mbia tondu ndatuhoera igue ari pimpu riu ni twikire nginya pimpu na no muhunjia ni kunyita mutaranyita maundu andu me wira ndamwira ni mewira mukanyitaga andu me wira koguo we warutirwo ni ngai kuria warutirwo kirabu kiria ngai akurutire no korwo ni Africans wategaga kuria wategaga kana ni waganu uriku wekaga ngai ni agukurire kwirira kuheira muthuri tiganiria riu horo wa gucaririria hunjia wawe murathime orire warutirwo irima riri ni ngai ugikio na kou waikirio na kaniro raya mugithi mugitiganira kou na muthuri we murathime ni wamuranirio na wira uria warutaga we ni wehereirio wira ucio kou wathira ruta wira wa moko maku uri age mbeca cia thithino yaku actually ngai igito na mbeca cia umaraya itikanarutwo makanitha-ini ona ndie murutaga niki nditurona me 23:18 ngite mumaraya wa mundu rume kana wa mundu wanja kana rute mbeca kigongona-ini kia ngai koguo na ndie no wamuhenirie muhothage nditurona miraiga mumaraya ndakana hothe na gikorwo we ni urafiru we mumaraya uratwara mbeca ciaku niki kwa mundu thiwe andu mena thina wa fiu
thiwe ndio mena thina afio wenda gwakirwo nyumba makiro no kone mabati kana ona ya ihiga mbeca cio muraruta ne nyingi no muhote gwakira mundu okirugamagia nyumba yo mbere ya Ngai tiga yori muno mutiga wana andu diaspora no wana mugutiga tondu nyumu na access ginya ya kuinuka ri uguo ndirakigwa minukire mingire wainuka thie caria muthini ona andu tacio maraheirwo mataito ndi mana kuu kureta gwatia acio IDP thio ya andu atano wakire nyumba okone urafirwe no wenda guteithia tondu kwenda makiuga ni ndiraigwa ndenda guteithia we urakura kurwo ni mbeca icio thio ya IDP atano thio gore mahiga wethe andu acio metagwo ndarugo mawe na ari angi umahurire thimu maita mahiga rori thano mithingi ya nyumba ya batio mabati mekirwo nyumba iria ke andu acio maikare ikira Ngai ka undu karakioneka ke andu na kigura no nyumba no wake to he cia cikiriho ni irakioneka uria no wina taito yake moko-ini ndinayo woe mĩciĩ ĩtano makire kana woe ũmwe wakire mũndũ akai acio nĩ andũ nĩ mateithie ũkĩra gũtwarĩra njangiri cia arũme mĩtandao-inĩ mbeca tondũ marahunjia bwana asifie gũtirĩ Ngai ũrĩa wa gũteithũranire na kĩhiko kĩu kĩarĩ naruo wĩ Afrika agĩkũhe visa ũthiĩ rũraya nĩ thĩna kwehereirie we nĩwe wecokirie rĩrĩa wamakorire mĩtandao-inĩ nĩ mahiga mwathani agacama bwana asifie hari bakuntarĩnia ũkĩmathikĩrĩria imagine ũkĩruta Kanani ũgecokia Misiri umuthi uri wanika gwari we handu hakwanikana ni nyu mwitwarite mundu athi ona muthungu na ni muthungu ndahuthagira kirikaniro augaga when you go to Roma do what the Romans do wakora Romans mathomaga marorete na guku we bora ni uwi Ngai waku hoya Ngai waku wi kuu ona ciana cia Isiraeli tiguire kundu mathire gucarania na Moabu na aria angi mahoe mari hamwe manyitanire mari Isiraeli uguo makainagira Ngai wao o kuu muri oko mwe America munyitane kigongona kia America ria Kenya cia mokire me America mukainira Ngai wanyu muri kuu no ndukanjie mucenene ko wa guthi gwetha mundu wi Misiri huragire mundu wi Misiri thimu na we wikana ni ucio ni ungui na urimu cut the ties ndukanahenio ni mundu ati munabii ni munabii ne mwana na ki ucio ni ungui ti Ngai mukuranage ungui na Ngai mundu wi Africa ndabatie kuhoera mundu wi Kanani iyo ni opposite sana ni urimu kungiari undu tocio na Ngai ndangiatindiria akimagira tondu ni mu Misiri ni angiagiokaga akimohora Mukanani ni angimakana ni yoka akimohora gutiari undu tocio na gutiari na cut the ties Ngai ambire kwahura ni iria nigetha akirie ciana cia Isiraeli o uria Ngai ambire kurugamia andu aria othe mariho akuhe mundu ucio Musa ucio wa gukiririe iria agicokania iria gukiaga njira na gungituiria muno kwanyu gutire mundu ungi waheirwo visa guthi kundu tiga we andu amekaga urimu uyu niko BC family agathi wakamisi nginya andu mitandao tondu we niwe Ngai endaga gukiria nigecokia hinge njira ndugatuika wa kugiana na andu ringi we Ngai eka kiundu agukiria kiririe ciana cia Isiraeli acoka tumania iria matigatuike agukinyirwo ni andu aria wacoka we wagea na mbeca cia kuhaica ndege ugakira iria ukagera igoro riu ndukagere thi hurane na Ngai ugacarie Musa ugacarie Farao ukombo we ni wore cokio kombo-ini ti Ngai urakutwara ukombo-ini iyo mwe diaspora ria in general ndiraria horo wa muiretu ucio kana acio maratuika mekire tondu ni kaundu gekagwo ni andu othe me diaspora wakinya na guku warathimwo kihiko kiu wariragira Ngai akuhe na kionje no ni hagiukire muthuri wina wonje wa tofauti tondu ni wonje wa miaka mundu ucio handu mutungate ugagitigwo na kirio gutigwo nakio ario muoyo ni wanjirie gwika maundu matariho ario muoyo akionaga na ni mundu bara cia kurutia hau ndugecirio na muthuri ucio kuri maikaraga miaka mingi manyitagwo ni mirimu wa kunyuagira ndawa magakua onao kana Ngai ageka kiundu ngoma agatonya ukanyua njohi mbeca ciothe ugacinaini ugakua ikaguteithia na ikario ni arume taya magacoka makaumira kuruma andu na gutire mundu wigite pastor takarumwo tondu mena recording ici aku na ndukaria nginya ciana ciaku igikaumire ke nyuko ndari hakiri-ini ikarekio mitandao-ini ndia ciana ciaku cingimana cigakorwo mitandao-ini hindi iyo cirorere nyine holiday na arume angi atigite murume nyumba na muguthe ucio wathire nginya ukimuciarira na mwana atangithi nginya kuona thukuru tondu muthe wa miaka 80 wahikio ni muthe umireria tondu we wendire ucio wendaga agukirie nake Ngai agikurehere we woragia Ngai na arigo ni kionje aikirehe kionje mundu kwonje ndari kionje hindi iyo urone na maguru no thi akiroho ni kionje he maundu atangika uguturo wigite kihiko kiu na njira kwiyumireria kuu tondu we woho iri ni ihoya riria Ngai acokirie ndungihoya Ngai ithe ndungihoya Ngai mugate akone ihiga ndungitia thamaki akone nyamu ya thi kwoguo riria wetire Ngai woi Ngai ni no kono kionje kundumira kinginyie ku oka muthena ndumenyeke na wonje wakwa wa kuhikia na wikira ndege wakinya ruraya ukamenya ni wonje waikara mwaka umwe iri riu no agire mbia ni wetangio na muthungu raino ko gaka manyumba geka no hena undu uraga tondu wonje uria wetirie wiho umiriria abstain
Kamuthea ciana miaka igana ya gucoka ikarire ta 10 kana 20 umireria tondu guo niguo wahoete Ngai ukondu kwenda kirumi kia Ngai tiga gutira mugitengera guthi kwihaicia Africa tiga gutinda mugitengera guthi gukoma na andu matari na njira tiga gutengera mitandao-ini ukahoerwo hatire thina wiho we niwe wina thina wa meciria ninyi mukora muthina wa hakiri ti thina ukoragwo ho ni hakiri ni mwiciririe na brainwashing ile cini mitandao-ini mutige guthikiriria ugiakora kundu kurahunjia ndeto ciothe ruga page yo thie kungi kabothi kuri uraigua andu mararia starehe na noko mararia wana ikara hau mutheke tiga guthi guthikiriria kirumi kia mukonyo kirumi kia itina kirumi kia njuire kirumi kia nako wathikiriria bullshit icio ciaragio ni king'ori makwire na njira ya irumi cia nako Ngai ici ndukenda kuigua kirumi kingi anga kwenda kirumi gi kwanyu kirecokera ngatiga nakio mere Ngai ni andikite ni amenyete kio ndi gutura gicokerete ona go Ibrahimu ni gwecokerirwo niguo gwiraga Ibrahimu no wari wa mbere kuingata Esau atigwo na Isaka etagwo atia kuingata Ismaeli ti Esau sorry atigwo na Isaka nona birthright ya mbere iyo birthright ya Ismael tondu we firstborn wa muthirimo wake no gugituika mwana uria gwakiraniro ni Isaka abonyite Ngai ni Ngai aramenya ekurathimo yo na makiria yo na indo ciothe cia thi Ismaeli ni kakwa ari mutongu uguo gaf ni kwindo ciothe ciumaga pesa maguta ke dhahabu na ndo ciarathimiro Ismaeli oyo no wa muhiriga uria gaciara muthamaki kogo ni divine no ungi ni mutongu guku thi ni physical mutongo wake ni physical na igwa uici wa mbereria hau nigetha mukarora maundu na magicokera gatiga kuga ni kurogwo no gatiga cindo gicararia na pi wihoere Ngai arainishe maundu nake no igwa birthright ni amba iyo ya Ibrahimu ithe wa ndorire ithe witu ithuothe uria turo tugetanio nake nginya matuine Isaka nake ri agithi kurathima ri arathima u Jakubu handu ha Ismaeli birthright ni ngine iyo ringi ya murio nake ne cenjania kiria haya nake Jakubu ri birthright handu anengere Juda ri ni murona Juda niwe mukuru ni murona ciana iria arathima aroya Ibrahimu handu ha Manase ningi agekania moko indikira thimu cote cia Israeli cia thina mwana utariwe cia thina Ibrahimu mkanaga 11 na ti murio kwa sana murio wa Joseph maikarire macenjanitie guthire guthiete nginya Kristo haya ciareirwo utigoro gwaciarirwo mugo ndu cio wecokerire nginya last minute nginya Juda mwenyewe Juda ari mukuru nuona Juda ari mukuru mutumia wake akua atigwo na ihe igiri mwana uri wagire guciara ri ukuria muhiriga ri na igwa Juda nake riu haria nake ningi gucenjania kana kamwe gacomoka ningenda Perez kena rurigi Tamari ria ciara Tamari wa haicwo githaka-ini ri muka wa murio tondu wa murio ni makwire na gwika masturbation mari eri oria waitathi agakua Ngai oragite andu eri thiini wa Biblia kuraga ni kurakara acio oragire uguo araika ndoragire ni guingata ingatire iguru na ndamatira twiriro no si amuria Juda ni muigwa ni moragirwo ni ndu wa gwika masturbation kama undu mangi Ngai atangitikia tondu mbego yari yume muhiriga wa Juda iri rekwa ati iri gaciara muthamaki nikio we na Juda na gaciara Jesu no muhiriga wa Juda niguo muhiriga ugaciara nginya Solomon na niguo gathi uciarite nginya David Solomon uguo thikiriria no na kora hekesana nginya kwa David aciara Solomon na mutumia wa Huria ti wa mutumia uria wari wa murio mwari wa Saul birthright cia thira cianitwo kuria gothe Jesu agaciarwo cia thira icengicanite uria Ngai aracagura ni acagura nikio ndirakwira warikia gukira iria Ngai agukiria tiga gwicokia na thutha tiga guthi gucaririria na fee mari ya Misiri tondu kurira ni ukarira ona itagitinda gicariria gutaria rugano ni muwi Perez ikirie gwoko njake ohwo karigi agicoka gicokia nda mwana uria wacomokire nda ndari karigi ugituika ni kungikorwo tegathie nda makihinya mutumia aciare njogu to gutia kire ultrasound magithi gutindika mwana uyu ngeume gwacomokire kahi kangi gathekete hai kena rurigi gwoko kau niko gatuirwo firstborn no gacomoka gega keri gaikirie gwoko njambere chwa muthenya wa guciara ria mutumia akihira kana kamwe gaikirie gwoko njaga kiohwo rurigi gicokia nda kau kaire birthright nginya kenda kau tiga koni mani ona haria karega moiko kio tiga ya udi mari ko original so anyway kau kaire nginya kenda tajira kana karamenya guikia gwoko njaga kabaka ia kiria birthright gacokia gwoko nda wetigire andu so anyway ndirageria kuga atia tweherie jokes Ngai akurathimirio kihaica ndege githie diaspora tiga gucokera munabii wari wa Misiri tiga gucokera kindu Misiri thio thiete to Ngai ni atumanirie iria ni acokanirie iria akihinga njira oguo ni kuga atia Ngai ni akirite nginya seal tiga gucokera munabii ya Afrika ati mwakire kanitha iyo ndira ona Ngai ndamioi kumuga ati ni guteithia makanitha kiugo guteithia wira wa Ngai teheria to Ngai ekire wira wake tene guguteithurana na mundu wi Misiri angiendete kurathima mu Misiri cengia muikiria Amerika angiamurehire kuri ndi
no ndangĩanjĩrire ndeithagia mũndũ wĩ Misiri wĩra ũcio nĩ wa Ngai ti wakwa arĩa me Misiri mateithanirie Misiri na inyuĩ mwĩ Kanani mũteithanirie Kanani nyitanai arĩa me Jeremani mũteithanie andũ a Jeremani gũtingĩaga andũ moĩ Ngai na marenyihĩria Ngai mũkahoya mũrĩ hamwe inyuĩ mwĩ Amerika nyitanai mũhoye Ngai wanyu mwĩ gũkũ ona ciana cia Isiraeli tũiguaga macokanagĩrĩra makainĩra Ngai wao nginya merĩtwo mainĩre Arabu tondũ gũtiarĩ Arabu tondũ gũtiakĩrĩ Ithiramu marĩ Arabu no gũtiarĩ Ithiramu yani makerwo macokanĩrĩre mamainĩre nyĩmbo cia Ngai wao to icigwĩkaga ciĩ powerful mũno ciĩna kaũndũ makiuga tũtingĩmũinĩra nyĩmbo cia Ngai witũ twĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni na iguo nĩ marega nginya kũnyitanĩra we ũcokaga atĩa gũcokana gũthi kũhoyagĩrwo nĩ mũndũ wĩ Kenya rĩrĩa ũkahingũka maitho nyite ũrĩa ndĩrauga ndũkahũra thimũ Afrika ũgĩetha mũnabii no ũhũrire ũgĩka biacara thimũ ĩrĩa ũbatiĩ kũhũra Afrika nĩ ũgĩcaria mũndũ ũgũgwakĩra nyũmba yaku thimũ ĩrĩa ũbatiĩ kũhũra Afrika nĩ ũkĩgĩra title deed yaku thimũ ĩrĩa ũkagĩrwo kũhũra Afrika nĩ ũgĩteithia mũndũ wĩna thĩna we mwenyewe no ti ona ndiũĩ forget it rĩrĩa ũkainũka nĩ ũgeka ũndũ ũcio wĩ tĩri-inĩ ũcio eni Faith Kimani andũ nĩ meherie kĩndũ kĩu gĩtagwo spirit of rejection ũkorwo mũbango wa Ngai Ngai athikĩrire kĩndũ kĩu thĩinĩ wa nyũmba ya Iburahĩmu no ta yaku we wĩta we na kwa Ngai ũhana ũkĩmira ũhana thegethege rũkũngũ rwa thĩ ndũrĩ ũndũ ũhana we gũkorwo wĩna thĩna gũtũma atĩ ũhenagio mũndũ na spirit of rejection mĩkanje no kanje rĩtwa rĩu rĩokire rĩhana ũguo gũtirĩ kĩndũ takĩ gũtirĩ na rejection ĩho kĩndũ kĩu kĩambĩrĩirie gwĩ Iburahĩmu na kĩabuatana nginya gũciarwo gwa Kristo na gũkorwo atĩ warĩ na ndakwĩrire rĩngĩ ũkorwo wahona hũra ũmaraya atĩ nĩgetha ũtũre ũkiragio atĩ nĩ ahunjia we no wathiĩte kũmacarĩrĩria makũinagĩre ndũrabatara kũmaka Kristo aciarirwo family ya maraya Kristo ndaimire family yarĩ na ũthingu nĩ ũraigua nginya Juda mũhĩrĩga wa Juda ĩkĩmĩte mũhĩrĩga-inĩ wa Juda Bethlehem waciarirwo mũhĩrĩga-inĩ wa Juda Bethlehem ya Juda tondũ Juda nĩyo yetanagio na Bethlehem na nĩ ũraigua Jesũ arauma kũ Ruthi mũrũme wa Ruthi aciarĩtwo nũ Rahabu mũmaraya no aciara Boaz Boaz aciara Obedi aciara Mathi maciarĩte Jesse aciara King David yes nĩ ũraigua mũhĩrĩga nĩ Jesũ kũrĩa guothe arokĩra nĩ ũraigua kũhana ona kuo na nĩ ũraigua Judas arahikia mũka wa mũriũ nĩwe aciara nake Perez ũthome kĩrĩa ĩtagwo Mathayo kuma kĩambĩrĩria Mathayo chapter 1 yothe nĩ gũgũtarĩria gũciarwo gwa Kristo ũrĩa kũroka ũigua kũragwetwo andũ aingĩ dangerous hatirĩ mũndũ mũtheru ona ũmwe koguo ndũgakoragwo ũkĩmaka atĩ wĩna mehia maingĩ wĩna mehia maingĩ ũkĩra kũrĩa Kristo agereire Kristo aciarwo family na andũ dangerous mũno nginya mĩkora ta Judas na cousin ciake kana mwĩciragia andũ othe marĩ atheru gũtirĩ Ngai acagũrire kũrĩa kũru biũ nĩkuo Kristo gũciarwo kũrĩa guothe mũgĩkorwo mũkĩhenio cio maũndũ mehia manene nĩ maheni gũtirĩ mehia manene na manini no aciarirwo kũrĩa kwĩna magerio na gĩko kĩingĩ biũ nĩgetha mũmenye na nĩkĩ aciarĩirwo nginya ĩtagwo atĩa mĩharatĩ-inĩ gĩko igũrũ nĩgetha ndũkanerwo aciarĩirwo Paris ta mwana wa mũthamaki Ngai nĩ amenyete mũthenya wa census gwakwa gwĩkũiyũ na maroka magũrũ kuma Nazarethi yes maroka magũrũ magĩkinya Jerusalem tondũ kwarĩ hĩndĩ ya census nĩ gũtaranwo gwataranagwo mĩkawa nĩ mĩiyũru gũtirĩ mũtumia ũtarĩ na mũndũ wa hostire mĩciĩ yothe nĩ mĩiyũru ona ena akiumwo tondũ nĩ kwarathĩtwo na nĩ kwandĩkĩtwo agaciarĩrwo Bethlehem ya Juda magĩkĩra kamũrĩmo kau ka Bethlehem in the house of David mũkĩra wa bara wa karĩma kaũndũ mathire thabarĩ nene mũno na kadonke kao akuĩtwo na tũmĩrigo twao magoka gũtarwo rũciũ tondũ gwagĩtuka mwana agĩciarwo tukũ tondũ Ngai nĩ endaga ndagaciarĩrwo Jerusalem aciarĩrwo nyũmba-inĩ ya Juda yes in the Bethlehem of Judah na itundi gaming erega how do you have sex with the online pastors mwamba mũkanyimiti tarĩ itherũ na andũ aya atĩ mũkambĩrĩria kũhũra thimũ nĩ ngoka hĩndĩ na pastor gakũgĩra airport ona nĩ ũkombora gakari kega othe nĩguo mareka gũtirĩ mũhunjia ũrahingũra kanitha ena mũtego ũngĩ nĩ akorwo magĩtega andũ a diaspora mũgĩe mũtwe tiganai na hunjia mĩtandao ndwamũĩ ũtanahaica ndege ona kaba ũngĩteithia mũndũ mwathomaga nake wa itũra rĩanyu twathomaga na ng'ania na njiguaga rĩire thĩna ngũra ngari mũnengere athũkũmage nayo caria mũndũ mwathomaga nake ũiguaga atĩ arĩ mũgĩ thukuru no ndũmenya nĩkĩ gĩathire kĩngĩ ahikanirie magĩthĩna ona ciana matiathomithirie anga kĩ ta makacaria mũndũ ũcio nĩkĩo Ngai aregete arehete ũndũ mũgacemania nĩkĩo Ngai arekete mũthome kĩrathi kĩmwe ũmũmenye nĩkĩo Ngai arekete mũganacemania kũrĩa mwacemanirie tondũ okire mũtũrĩre-inĩ waku with a purpose
nä ngai wa må nyitithanätie kana mwathomire nake primary kana mwathomete nake high school kana mwacemania university coka igua nä kwahätanire må tå rä re-inä wake caria må ndå å cio å må rå gamie tia korogota hunjia mitandao-inĩ caria må ndå å cio kaigua nä arä ndereba kå ndå akä nyitwo ngari ä kä iywo agä tuä ka nä atunyirwo ngari arä ire thä no må thä atwarithagia agakua mä gogoteni cenjeria må ndå å cio må tå rä re nä kä o må ä nä kä o ngai amå rehete maica-inä maku nä getha å må menye nä getha å kahå rana na roho å rä a wä thä-inä wake å cio thä no å cio wa må nyitire caria må ndå ndå ngä ega må ndå wathomaga nake tä gå caragia andå mitandao na wakora akiuga bwana asifiwe ukamenya na tuä kire må koro å cio eherera å kore må ndå tu nä ikanga tä ruta wä ra ikanga na nä kä ete å ngä ekaga na ciana cigana waigua na ciana ithano na karä a kanene gathomire gakinya hana gakire mo oya kana kau gake hostil raya gathome bairä ra kana kauga nä ga sister kana brother yaku ndå ngä ega å ndå kwä ra thirikari no å ka adapt na mere no adoption paper itakä rä hinya okire family yake okwaria ngwenda kå må thomithiria mwana å yå no gå ka gå kå nä ngå rigå rä a gekå ingä ra no kahota gå tonya tondå citizen nä ngå gathomithia gå cenjeria må tå rä re na mwana å mwe tigai kå henio nä andå a mä tandao gå tirä na honoki nä kå rekondi mararekondi andå atä ona å ngä må twara kwa karuta rekondi nä agå conorithie na we wathiä te kuo with a good faith wathiä te na wendo wathiä te kwä ndungata tondå raiga mbona asifiwe gå tirä må ndå raiga mbona asifiwe ena intention ya kå hunjia injiri andå mokä te kå iya andå na ndamwä ra må kanyitaga andå mokä te kå iya andå carania na andå akwanyu onokorwo ndå gå teithia family yaku ndå ngä aga må ndå mwathomaa nake onokorwo nä kanitha mwoya-inä kå ndå na rä a mwathiä te kå hinga ngurunga fulani harä a må ndå wamenyanire nake å kä oya namba yake må rie maå ndå maku nä magä rire aca ndiä tondå nä ndarathimirwo reke ngå tå mä re ndora igana å thiä å thondeke passport from there nä ngå menya å rä a ngwä ka carania na å rä a å ngä teithia må ndå å cio nä kä o mwatå nganä te nä kä o ngai amå rekire amå nyitithanirie hamwe nä getha må kanateithania korwo jesu ndahonokirie Magdalene gå tingä rä gospel å må thä Magdalene må maraya gå tingä rä gospel ndå kanahenio nä kå ngä rä Magdalene akiri å guo nä kå ngä rä tondå kristo nä we gospel ndirarega no mwambe må nyite the point is nä ngä akuä rä rä ire nä ngä ambire gå kua Magdalene rä nä arä na access ya kå ingä ra kå ndå kå ingä må tondå we må maraya kä oya-inä na everybody wake na må maraya akoragwo atetwo nja ya itå ra nä kä o rahabu ona hotire kå honokia aya kä rä a spies tondå we areciria nä traders mokä te mbeca welcome nä wona må ndå wonaga å wä ra ona arabuonete o nä wä ra sakå igua wega wakå mwe å horo wa ithuä tå renda nä ithuä tå rokire na Joshua na gå kå tå rokä te na Musa arakua na ithuä må raiguaga å horo witå na gå kå werå-inä ona må ndå gwä two Magdalene no guo atå må rä re maracario moragwo Magdalene nä arä na access nä we mahå thagä ra as a messenger no wakinyagia ndå mä rä ri gå kå na gå kå na gå kå na nä må iguaga ministry ya mbere ya hingå rithirio nä Magdalene France nä kwethire akä hingå ra kanitha wa mbere onokorwo tiwe å kå hunjia mahunjagia na andå angä na atå mwo no Magdalene na access tondå we nä må hiki nä ekå hota kå penya kå u guothe agä tonyaga akä ingä raga maobici mana maya ma Roma to Roma marĩa ciao nä kwenda aratwenda tå tiramwenda tondå nä må maraya na mathiramenya nä ahonokire ndarä kå ndå manyitanä ire nao no nä arä na access nyingä Magdalene na history njega må no after that Nilikuwa in their house, I did not even swallow water. Because I was in denial. I was like, no. They're like, yeah. I'm like, no, yeah. Yeah. Of course it was traumatizing. Hiyo ni trauma. But now it's nä mwakä igua no nginya tå karagia no nginya tå gaikara tå kä aragia koguo ndå kahenagia atä må ndå wä na mehia maingä må no we tondå nä wekire ngate mwakoraga mapasta mangä mbonoko maikarä te online nä ta maka må ndå wa TikTok ringä må turasti TikTok is a joke ona kä rä jokes nene må no korwo atä njikarä te TikTok gå thikä rä irie må hunjia TikTok of all the channels of all the social media njikarä TikTok how they ä aca no ngora ndä hä ngä cä te må no nä ndiå nä kä ndiä ndona TikTok nyona arä joke it's a joke na nä kä raigua må ndå å kiuga TikTok nä ya må caina nä aramenya å rä a arauga ndä ngä hingwo å guo nä kä endaga kå hingwo tondå wa waganu å rä a å rä kuo people understand. Now she's looking for the rest of her life. Bethi kimwe rega child adoption is not easy ndinamaanisha no nginya å adapti ndaiga heno ndå ngä tå ma å bairä re mwana å cio ona wa jirani kinyambe njogokie bani Married to another guy. Huyo guy for some weird reason ataambiwa na mtu. Did you know she ruined a certain family? Did you know? And you say, what? Yeah. She ruined a family. Bethi kim ndatarĩria as an example ndaiga ndingĩkiuga rĩu ndingĩcara rũkũ rĩa gwĩka nĩ ũrakĩmenya twĩ mĩtandao-inĩ no nĩ kuga ndauga geria ũrĩa gũteithia mwana ũcio wa jirani
ndungiaga kumufairira na njira ingi yothe ukienda gwita mundu ndungiaga njira ati ni rafiru account yakwa no irugamirire kurehe mundu no ndina ndi mundu nginyandikira marua ndi undu ingi mandika kana ni na mahe mundu visa ndungirigwo uria gwika ini sample ndaheana nake mundu ngiamenya uria ngika teithia mundu ngitigana ina andu a mitandao soka account yaku mithome wone uria henetio ahunjia riothe wanahe we uria nari korwo wekire undu ngihutia ngoro ya Ngai etha mwana wa muthini wa itura ria nyumwe wikire ndege uke uthomithie agateithia andu ao umwenda kuhingurira njira nayo kahingurira acio ngi tona murugu ikaraga wiki wewe na ciana cihii ruraya murugu akomborete nyumba ikaraga wika ungita mwana wa jirani ri to nginya kore wanyu ni your responsibility no muteithio ni Africa no ikahota kumarehe no sawa icio tikindu ngirugamia mbere ya Ngai mbere nyambe ndimumenyithie uteithĩtie mundu wanyu tikindu ngirugamia mbere ya Ngai na nikio gukua no uteithĩtie andu anyu othe iyo ndendikagwo matu-ini that was your responsibility from beginning na nikio waciarirwo muci ucio nigetha ukamokeria ona mari arebi mahe manyue acio maheage oguo mari no kamatigo hau wona ungi wina kioneki wa jirani teithio cia wa jirani nake agateithio ungi wa itura acio anyu matikareka uteithio na mundu wa nanja ona ni mariga ni uraitanga koguo acio maheage ukimenyaga icio responsibility tikindu ngirugamia mbere ya Ngai no ucio wa mutheni wa jirani ni kindu ukarugamia uri murwaru no hone ucio ni tondu Ngai iyo ndima iyo ni responsibility ya Ngai no ni woya wira ucio witagwo ko kwa Ngai uteithie mwana wa muthini iyo niyo rugamagia mbere ya Ngai kindu wekire andu anyu kana mundu wa thakame yanyu ndungirugamia mbere ya Ngai thie nikimuteragwo guo ubatie gwetha mwana wa muthini uteithie no se no ukarugamia riria ugakorwo wi hatikaini wire Ngai kaundu ono mahoya maria Ngai iguaga so anyway ndungiaga njira ukienda guteithia mundu tigana ina hunjia mitandao tigana akorwe mutumia kana mundu rume ona athiome ndio nguga athiome arute nyoka na kanua tigai guthie teiko mathikiriria ono kone ciringi igana ta makandora ici 10 ona cieni ni iriheire mwana nathari ni ngiri mweri yes kwi kundu icagi-ini nathari irihagwo ngiri ndora ici 10 ona atari nini muno giteanga kuu nengere mundu wi gicagi thiini wone akiriha nathari mwana thome handu ha mwana gutinda muci akiririra murango-ini nginya nyina rima kibarua thie carie nathari fulani rogote twana ta 10 uikia kuu utwarage ndora igana mweri ona ni tamu ngiri iyo kwasa oro na mbeca nini ati tondu koraga kiga imeni ukona mahihinyo ndora 10 ni mbeca nyingi muno icagi-ini te ikuiwo tondu ri wika araia andu aingi tukanarute ta makandora ici igana murutaga ovyo ni tamu ngima ya high school cia thirikari rihagwo 7,000 tamu okoro mutio itire goro 7,000 ta makandora igana ndora magana meri urihiire ciana ithatu kana urihite mwaka mugima wa first tamu ngima yani wa mwaka mugima wa mwana wa high school cia thirikari rihagwo 7,000 mutikana henio na hindi iyo thirikari ni rutete 3,000 cia basari ni 4 irendeka koguo gikoro cio toi basari kana uraimirwo basari murihire ciothe ndora magana meri mwaka mugima ta makorihite ndora magana 6 thomithĩtie mwana miaka ena ni magana maigana meri mwaka magana 8 uthomithĩtie mwana mwaka miaka ena uneane ciothe miaka ena mwana thome high school arikie mwana tari wa mbari cianyu handu ha ukorwo wana ire ndora ngiri cia hurume online wiyandike guthomithia ciana handu ha ciana cikarage micii gikuyu-ini gutiri na andu maratuteithia gikuyu ni muronire karijini ni mathomithia ciana ciao tha ici nigetha irikie thukuru ciao heo mawira na nikio marenda kubuy time maikare miaka ingi 7 ciana icio ci university cia Cambridge mainuke makorwo moka mandikwo mawira cianyu irikitie nginya 18 na itire wira ugiteithia hunjia mitandao ale maretwa Dani Wema nginya Baruya mugiteithia andu gwathi ni guteithia ngaga murekira ngatia mwiciria maita meri ara mwiyanikite mitandao-ini mutwarage mbeca cianyu Ngai agigukiria irienda gokona ka wina hakiri na riria wonirie Ngai nduri hakiri niki akurekereirie Ngai ni akurekagiriria thu wehia mathani make Ngai no akurathime okinya kuo kinyite acoke onererie mbeca ciaku thu iriagwo ni arume andu toi watungana mundu mitandao-ini ukaihinya batoni M-Pesa we batie gutharia nginya M-Pesa thimu-ini tondu uri na hakiri yambe yehere no gatiga kuonaga indo ta icio na wona andu mararira kundu ndukana rugame ugathii uthiete thie kuria kurathekwo ugatheke no kondu mararia waganu kana wana ati ikara hau utinde ugitheka to nginya wandike message karanja wiroragire winjo thekage ukene gukira guthia kuona indo cia ukuririo kaihinya ni kuyura iyo ndothe kurehero murarogoterwo nduma tariu ndirikanaga Dithemba tukiuga turateithia ciana ina mawathe tukiuga tucarĩrie ciana cina mawathe tuteithie ta tukireherwo twareheirwo nginya acta ciana irehagwo hindi kwagia na andu maroka kuona andu ikarutwo itura riu kwatuika kwina thungu maroka ikathambi ikarehwo the same children andu matuikire biacara
gutire mwana wina mawathe Kenya wikarite uguo handu etereire ati no kauma na njira gutikoragwo othe ni mandikithitio handu tondu Kibaki ni igire ndi maregister ore mavu na wira ucio niguo wahetwo Mwaura na muraririkana Mwaura uria kiri Albino wa Ruiru